Aranĩria na niĩ Muthoni wa Mbũgũ Nyarari, ona kana page itũ ya Facebook @MũthingiTV. Grace Destiny thĩinĩ wa studio, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndũgũ cia njoherera, masponyo wa baba wa mama, umewekwa, umefungwa, umefugwa, umewe hizo zote siku ya leo. Karibu sana. Asante sana. Good to see you. Good to see you too, Muthoni. Nĩguo. Karibu sana, geithia mwĩroreri witũ. Nĩ kwega mũno. Agwetereire mwĩroreri. Mũno mũno. Mwĩroreri wa Mũthingi Mũthingi TV. TV. Yes. Gĩkeno kĩnene mũno kũmenya atĩ andũ nĩ marakenera kĩrĩa wĩkaga na makona magũita handũ. It's my first time, nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka gũkũ na ndĩ mũkenu tayari mũno, nginya ndiramenya ngwambĩrĩria kũ. Ndĩ mũkenu mũno. Tũkwendete mũno. Thank you mũno. Na hau ũguo wekora wĩ hau, akorwo nĩ rĩaku rĩa mbere, ndũkanathame mũtambo ũyũ na ndũkagerie kũnyegenyũka tondũ nĩ tũkwaria. Gũtirĩ mũndũ ũtarabatarwo nĩ maũndũ ma wendo, either nĩwe wendo-inĩ waku wabektirwo aciari-inĩ, wendo-inĩ wa aciari aku, harĩ o handũ wana affectwo nĩ wendo, na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Grace Destiny, mũtaarani, life coach, na nĩ thomithagia maũndũ ma ihiko na maũndũ ma kũmenya purpose yaku kana gĩtũmi gĩaku gĩa kũmbwo. Nĩma. Thank you. Asante na karibu sana. Rĩngĩ. Asante. Twambĩrĩrie ĩmwe kwa ĩmwe, nĩkĩĩ wĩkaga maũndũ maya na kwĩrutĩra ũguo kuma O, niĩ mwenyewe. ngoro-inĩ? Ĩni, kuma ngoro-inĩ, ta wendaga Mũthoni we ũrahũrwo nĩ mũthuri, we ũrarumio mbara ya heho, nĩ ta wendaga Mũthoni, reke ngũtare, yani Reke wĩmĩkaga kuma tũtige ngoro-inĩ. Tũtige twagĩa anja. Nĩ nyendete anja tondũ ciũria nyingĩ mũtũrĩre-inĩ itirĩ anja. Ũguo nĩ bata wakwa, nyendaga anja, na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa kĩndindĩkaga nĩ rĩrĩ: why? Nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma ũikare hau? Nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mekĩke? Nĩkĩ wĩkĩte? Nĩkĩ? Why? Nĩ nyendete mũno anja ĩyo. Na ngwĩciria atĩrĩrĩ, mũmbĩre-inĩ wakwa rĩ, ndombĩtwo ngarutagwo wĩra ũyũ, tondũ nginya ndĩ kairĩtu kanini ndaroraga ngona ũũ no ũyũ nĩ maganĩrĩirwo. Koguo reke njuge nĩ purpose. Nĩ wamachaga andũ. Ĩĩ, nĩ ndamacimĩkaga. Ũguo reke tuge nĩ purpose. Na kĩndũ gĩ thĩinĩ waku rĩ, o ta ũrĩa maĩ matangĩtiga gũtherera na mathiaga makahũra kona ihiga-inĩ, magĩthiĩ ona mbere gũtherera, noguo itangĩtiga gwĩka ũguo njĩkaga, tondũ ndombĩtwo njĩkage ũguo. Perfect. Ndagũcokeria. Nĩkĩo mĩrutaga wega ũguo. Thank you so much. Rĩu tũrarĩrĩria rĩrĩ ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ ndũgũ ici cia kuoherera. Ti handũ twathire tũkiuga atĩ tũkĩrĩanĩra mĩhĩtwa, no niĩ ndĩ mũige handũ ka ndĩ mũmbe ka ndĩ na mũndũ. Handũ kando. Na nĩ ũhithĩtwo mũno ta mihandarati. Nachomole wangu kwa mfuko ka bag. Kabagi pole pole ũguo, kaba karora mwena ũyũ kahena borithi, na borithi imwe nĩ mũtumia. Oh yes, ũhoro wĩ hau. We niĩ rĩ, ngwĩciria Mũthoni nĩ ũĩ atĩ niĩ maita marĩa maingĩ rĩ, njugaga ũrĩa ũtarauguo, nyendaga kuga ũguo andũ maretigĩra kana ũguo andũ marorĩra. Nĩ kũrĩ tũndũ andũ moragĩra kũrĩra reality. Andũ aingĩ nĩ mendete mũno kũmĩhitha, no njugaga reality nĩ njũru mũno. Ũmĩhithagĩra haha, ĩgacoka ĩgakũgũthĩra mwena ũyũ. Ũgĩthiĩ kwĩgũra nĩkĩ gĩa kũgũtha rĩ, kaũndũ karĩa ũrehithaga nĩko gakũgũtha. Oh my. Meaning ũhoro wa ndũgũ cia nja ciĩkuo, na reke ngwĩre nĩ nyingĩ mũno, na rĩu to athuri aika mena ndũgũ cia nja, nĩ nginya atumia. Aya. Ĩĩ, rĩu nĩ tirĩa tugaga atĩ athuri nĩ mombanaga, ona atumia nĩ mombirwo. Like nĩ kĩndũ kĩhana atĩrĩrĩ, kĩrathiĩ mwena wa ũrĩo na wa ũmotho. No maita maingĩ, tondũ he kaũndũ njugaga, atumia mendaga kũmenya kĩrĩa matoĩ, athuri matiendaga kũmenya kĩrĩa matoĩ. Nyambe ngwĩre hau. Okay, tanjicokera Meaning rĩngĩ. atumia mendaga kũmenya kĩrĩa matoĩ, nĩ njeri, athuri matiendaga kũmenya kĩrĩa matoĩ. Mũndũrũme ona no ehithe handũ aiguĩte mũtumia wake nĩonagwo mwena ũcio, ndakanamenye ma. Ndakanamenye kĩ? Ndakũnyita wega. Ndakanamenye ma. Mũtumia nake aigua mũthuri nĩ ahiũka harĩa, mũndũ ũhana mũrũme nĩ arorirwo stage fulani, ekaga ũrĩa wothe angĩenda akonifamu kana nĩwe kana tiwe. Ĩyo nĩ tofauti. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩkĩo kĩratũma ndũgũ cia atumia cia nja ciage kũmenywo mũno, tondũ enjeri gũtirĩ. Okay. Tũkĩte Tũranyitana? biũ mũno. Mũthuri rĩ, no atũre mũno eragwo kaũndũ na agakirĩte na ndarenjera, akauga atĩrĩrĩ, akorwo nĩguo kũrĩ ũndũ ũcio nĩ ũkerehe. No mũtumia nĩ kuoha ehotoraga ritho na agekĩra tari, akanyita bara na akera arata ake nĩ twenjere ndeto ĩno, nĩ tũthonge. Meaning kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũkĩanĩrĩra mũno ũhoro wa arũme kũmbana makĩria ma ũrĩa atumia mombĩtwo nĩ difference ĩyo ya the psychology of men, the psychology of women. Twĩ tofauti. Rĩu rĩ, ndũgũ cia nja nĩ nyingĩ mũno, Mũthoni, na Kũrĩ itũmi iria itũmaga na ndirĩ haha gũtetera, na ndirĩ haha kũnegenia mũndũ kana gũbinga mũndũ. Niĩ njugaga hĩndĩ ciothe woka ina public handũ ta haha ũguo, ririkana ũrerorerwo nĩ andũ mahana atĩa, andũ arĩa mekaga maũndũ mau na itũmi njiganĩru. Ethikĩrĩria akaigua atĩrĩrĩ, itangĩombanire ingĩrĩ kaburi kũringana na pressure ĩrĩa ndahe na maũndũ maya rĩ. Niĩ nyendete niĩ naturally nĩ njũĩ andũ aingĩ matiendete mũno rĩngĩ kũigua maũndũ ma Bibilia, but me, niĩ ndĩ mũthiki, ndĩ mwĩrori, ndĩ mũthikĩrĩria, ndĩ mũthomi wa Bibilia, na some things tũnyitanagĩra ithĩramu na Akristo, ta mabuku marĩa makũrũ maũndũ ma maũndũ ta ma Iburahĩmu. Na nyendaga kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa ndũgũ cia nja ti ũndũ na mbia thaa ici. Mũtumia wa mũtumia wa mũrata wa Iburahĩmu nĩ wamwĩrire atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka rĩ, ciara nako rĩ. Ĩyo nĩ ndũgũ ya nja. Oh yes. You get it? Na wĩ mũhe rũtha hau. Hau aheirwo rũtha nĩ mũtumia. Ũgakora atĩrĩrĩ, Daudi nake rĩ, arĩ na atumia maigana ũna. Of course acio makĩrĩ atumia ake, no ngwĩciria matanatuĩka atumia mambaga kwĩhitha. Njũria nĩkĩ? He kairĩtu getagwo Bethsheba, karĩ ka Uria. Mũriũ Uria Nĩ marũaga kene. Karĩ kene na Daudi nĩ amenya mũrũme e mbara-inĩ, akaunĩra ritho, agagĩthambĩra goka makena ikeno ciao, marĩkia kainũka na ihu, koka kamwĩra, "Ndirĩ ndĩrona mweri." Amenya gĩkĩ gĩũthi ngũinamia kũgĩra mũrũme oke ndĩmũfix makome nake, tuge ihu nĩ rĩake. Ũguo nĩguo ndũgũ cia nja ihana. Koguo By the way, nginya ũguo nĩguo gĩtene kũhana. nginya Bibilia-inĩ kwarĩ maũndũ marĩkũ. Reke tũke thaa ici harĩa tũrĩ rĩu thaa ici. Ũguo nĩguo kũhana. Ũguo nĩguo kũhiana. Nĩkĩ kĩambĩrĩirie ũhoro ũcio? Wambĩrĩirie ha? Kĩndũ kĩa mbere, arũme naturally matitigaga kuona, koguo kũringana na discipline yaku, nĩ ũririkanaga nĩ ũrĩ gwaku, tũrutie hau. Nĩ ũririkanaga nĩ ũrĩ, nĩgetha ona wona ũkeririkania, ũgacokia meciria na thutha, ũkeĩra ndĩ nake nyũmba. Tondũ tiga kuona. Ndũngĩtiga kuona, gũtũra wonaga, nayo nĩ kawaida. Na unfortunately boy child matiĩragwo ũguo magĩkũra, koguo matiharagĩrio Oh yes, oh atĩ yes. waneneha na wakũra he kĩndũ ciĩga ciaku ikagĩa hinya makĩria, na cia mbere nĩ maitho, na icio ingĩ nĩ ngurumo ya kĩrĩa ya kahũa. Koguo ciĩga icio nĩcio ciĩma ciĩtagĩria arũme mũno, tondũ no nginya ikare akĩonaga, na ona ngurumo maũndũ magathiĩ, bendera ikarũgama. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũndũrũme nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrwo ũguo agĩkũra, nĩgetha agakũra oe atĩrĩ, nĩ ngatua itua rĩa rĩa gũikara na ũmwe, kana nĩ njũĩ nĩ ngona na nĩ ngabanga kũgĩa na ingĩ, nĩgetha ũndũ ũcio ndũkamũkore hinahi. On the other side, gĩkĩ arehire nyũmba rĩ, no kĩmũhĩngĩce onakĩo, tondũ angĩkorwo mũthoni mũthakarĩre wĩ mũthaka ũguo rĩu ũhana ũguo hana Thank you. nyanya Onawe ya nyanya iganjo. biũ. Mũndũ akũrehe gwake nyũmba, ũcoke ũthondekerwo maguta marĩa ũrehaka ndũkwĩhaka rĩngĩ. Nĩguo. Njuĩrĩ ĩyo ndũgũcoka ũkũharũkia stocking, ũcoke wĩkĩre t-shirt ĩngĩ ĩtagwo cengeni ng'ombe, na taiti honderũku haha ĩgatumwo na uthi nĩ yangire, ĩgatumwo na uthi wa black. My friend, ona tũkĩendaga boy child akindĩrie rĩ, egũkĩona nja. Koguo maũndũ maya nĩ macangagĩrwo nĩ indo irĩkũ? Nĩma. Either mũtumia kwĩrekereria, na rĩngĩ nginya agakinya nyũmba akaganda bande ũrĩa arĩ mwega na arĩ Atĩ akaganda? Akagamba nde, yani pa akaiga pe. Koguo mũthuri ũyũ arigagwo atĩrĩrĩ, ũrĩa ndonete rĩ, nĩ ta whatever you ordered against what was delivered. Was kĩrĩa wetirie na kĩrĩa wareheirwo nĩ andũ aya Nĩ metagwo tofauti. online shopping, ũkona tarĩ guo wekirwo Tondũ nĩ kĩhiko-inĩ. wauga wega mũno, uga athuri nĩ kuona. Atĩrĩrĩ, Mũthuri nĩ please, wa kuona. Ona Bibilia ĩkiugĩte Ngai erire werirwo Ngai wa matu nĩ Samueli werirwo, andũ nĩo monaga, andũ maroraga na maitho, no niĩ ndoraga ngoro. Nĩguo ũguo rĩ, mũndũrũme waku ndegũkũrora ngoro, mũthoni. Please, no nginya mũthakarĩre na igũrũ atĩ nyendete mũthuri wakwa, nyendete nĩ ngoro yakwa. My friend, thondeka nginya mwĩrĩ. Ũranogora mũno na nĩ njũĩ ũguo noguo mwĩrori, no kĩũria kĩ haha. Ori. Rĩu hagĩkinya haha nĩ twaingĩra nyũmba rĩ, na nĩ hoka ciana, cina time ya kuslay. Okay. Rĩu rĩ, mũtumia ahetwo mogoti maingĩ mũno gũkĩra mũndũrũme, nĩgetha Ngai atũhe irio cia mwana na toro wa mwana wa mĩeri 9 rĩ, nĩ amenyete ũrĩa ekaga, nĩ amenyete mohoti macio nĩ magatũhotithia gwĩka maũndũ maingĩ rita rĩmwe. Mũthuri ekaga ũndũ ũmwe, akahinyia, akehera, agathiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. Nĩma. Ũcio tiguo mũtumia ahana. Nĩma, nĩma. Mũtumia no eke maũndũ maingĩ mũno hamwe. Na ngũrie kĩũria, mũthoni, na ngwenda gũkũria kĩũria gĩkĩ ngĩũragia mwĩroreri wakwa harĩa wa Mũthingi TV. Njũria. Atĩrĩrĩ, atumia maremagwo no kwĩmenyerera magĩa ciana, no nĩ mahotaga gũkĩra thaa 9 kuoya thimũ ya mũthuri kũrora. Na o hĩndĩ ĩyo akoya namba ĩyo, age screenshotera indo iria ciothe ciĩ thimũ-inĩ ĩyo, agacoka o hĩndĩ ĩyo agacogotha mũtumia ũrĩa ũngĩ akĩmũruma nĩ ũndũ wa mũrũme. No ndangĩhota gwĩka ũndũ wa gwĩthondeka thaa icio nĩgetha gũgĩkĩa rũcinĩ akorwo e mũthaka. My friend, priority nĩcio icenjagia mũndũ ahika. Na hau nĩho ngwenda kwĩra mũtumia wothe wĩ haha, hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũirĩtu mũnini, ndũkegemie nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgakũhikia. Hau nĩho thĩna ũkagĩra. Andũ aingĩ twĩhumbaga tondũ wĩ kairĩtu wonwo. Na ithuĩ aciari nĩ tũcangagĩra, wĩraga mũirĩtu mwana waku atĩrĩrĩ, mũtiumagara mũrĩ athaka muone andũ a kũmũhikia. Koguo purpose ya gwĩthamba nĩ kũhika. Nĩ kũhika nĩ ma. Ĩngũrie kĩũria. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũnjetagĩrĩra ngĩũke Mũthingi TV rĩ, ithe ndũgũikaraga ũkĩmenyaga kana ndĩ njĩra. Rĩu nginyire no ũnjeterere ningĩ na meciria. Tondũ ndĩ haha rĩ. Nĩ ũgũtinda no ũhũrĩre thimũ atĩ kũnjũria ũkinyĩte. Ũgĩkinyire meciria mahorerire. Koguo rĩ, kũharĩria mũirĩtu kana mũirĩtu akĩharĩria kũhika rĩ, nĩguo eragwo ũrĩa kwĩhumba, nĩkĩo arongerera thing'a nĩgetha oneke. Akĩoneka oka rĩ, akarekia maũndũ mothe rungu rwa gĩtanda. Nĩaronire kĩrĩa arendaga. Koguo rĩ, narĩ korwo mũndũ no amenye atĩrĩrĩ, reke njikare ũguo ndĩ, niĩ nĩyo signature yakwa, nĩyo trademark yakwa, gũthakara gũkũ nĩkuo niĩ. Koguo ona ndaingĩra nyũmba, mũthuri anyone kana ndanyone, ngũikara ndĩ mũthaka. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩ maintain kĩu wonete. Ona akorwo no arĩrũga, tondũ ti kuga ndekũrũga. Akorwo nĩ wakũrũga no arĩrũga. Ti igana, ti harĩ igana. Ngũria atĩrĩrĩ, we wĩ mwega to waragia ũrĩa kũrĩ. Ĩno nĩ research wĩkĩte. Na Grace Destiny nĩ arĩ kĩrĩa yake, kambuni yake ataraga andũ ihiko ciana ciothe. Na kinyagia marriage premarital counseling nĩ ndanakuona Naivasha ũkĩarĩria atumia ega mũno. Na arĩ mũrata wakwa ũkwendete wĩtagwo Kate kuma kũu Naivasha. Tondũ nĩ wĩna haha research ũkũnjĩra kũringana na figures ũrĩa ihana rĩ. Atumia na athuri no uge kuria mataumaga kĩhiko-inĩ. Nĩ kũrĩ. Na ngwenda gũtarĩria kaũndũ kamwe. Mi ndihanaga ta itendete. Hanaga ta ndĩ enemy of progress. Hĩndĩ ĩrĩa ũraria. Nyoneka ta ndĩ thũ ya ũthii wa na mbere wa ihiko. No gũtirĩ kĩndũ nyendete mũtũrĩre-inĩ wakwa ta kĩhiko. Na gũtirĩ kĩndũ hete gĩtĩo ta kĩhiko. No nĩ nyendete ma. Nĩ nyendete rĩrĩ, tũtige kũhenania. Akorwo gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩatũku, of course ti gĩatũku. Akorwo nĩ gĩatũku, nĩ tũtige kuga hihi ti mũno. Nĩ tuge nĩ gĩatũku twethe solution. Nĩ ma. No rĩu haha kũhithania maũndũ haratũma rĩrĩ. Gĩatũku gĩkirie gũkua. Of course. Na twatuga ti gĩatũku rĩ, gĩgathiĩ ũguo gĩtũkuĩre o rĩmwe pa. Na gĩgagũthambia ũkĩte na nguo yaku thaka ta ĩyo, ũtire na stain gũkũ na ndũgũkuĩte ya gũcenjia. Ũguo rĩ, thĩna wĩ haha. Harĩ andũ matarĩ athii nja, ona ndangĩkwo atĩa ndangiuma nja ya kĩhiko. Tũmbĩtwo na mĩũmbĩre tofauti. Mekuo. Ĩni. Wĩ nao. Oh yes, mekuo. Mekuo matarĩ ona matirĩ cuguri. Na nginya rĩngĩ mũndũrũme ta ũcio kenya na mwena wa arũme. Mũndũrũme ũcio na rĩngĩ ona agĩkagĩa mũtumia rĩ, nĩ harĩ karũgendo. Ti andũ acio nĩ kũrĩ andũ matarĩ rĩrĩ. Ndikũmĩta libido to ĩyo nĩ ya mwĩrĩ. Matarĩ matarĩ rĩrĩ kĩhatĩko. Matirĩ matirĩ urge ya mũtũrĩre ya wendo. Koguo hikania ũrarĩ wĩra mũritũ gwetha mũtumia. Na ndĩrethire tondũ no nginya ngĩe na mũciĩ, tondũ atinda ngĩũrio kana ngagĩa mũciĩ rĩ, na no nyende kũgĩa ciana. Mũtumia ũcio e hau na ndingĩona ũngĩ, ona ndingĩtinda ngĩrora. Ti gũthinga, ona ti gũkwenda we akwendete mũno, nĩ cuguri atarĩ cia ndeto ĩyo. Aya. Koguo rĩ, we mũtumia wonaga mũrũme ũcio wa mũtumia ũcio ũngĩ nĩ mũikaru wega mũno nyũmba, ndarĩ kũndũ athiaga, ti akũmena waku tondũ nĩ arũgaga na harĩa agĩcokaga. No okorwo we ona ndaragĩrio wĩ nyũmba. Anyway, nĩ maica make, me myself and I, nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Koguo rĩ, twagĩa ciana, ona gũkoma nawe ngoma nawe rĩmwe mweri, tondũ nĩguo ndĩrenda. Ti relationship. We wokire ta item, ũrĩa ndathire ngĩgũra gĩtĩ njikaragĩre, ngĩgũra ũrĩrĩ ngomagĩre, nawe mũndũ wakire. Koguo ti kuga atĩ nĩ ũthingu ũtũmĩte. Nĩ kuga nĩ nature yake. Nĩ mũmbĩre wake. Wendo thĩinĩ wake ndũrĩ percentage nene. Kũrĩ andũ mahana ũguo. Na nĩ kũrĩ andũ mean. Angĩ nĩ mean. Ngati. Ngati atĩrĩrĩ, nĩ aramenya kũgĩa na mũhiki na hau nja nĩ tũbeca. Na ndangĩtĩkĩra. Koguo ndaraga kũmbana nĩ ũrĩa we arĩ ũkinyĩte thing'a. Ndũrĩ ũndũ ũhana. No nĩwe wĩ ngoro ĩhana ũguo. Na nĩ kũrĩ ũrĩa wendaga mũtumia na agatua itua nĩwe ndĩrenda na ndingĩenda mũndũ ũngĩ. Nĩ mekoraga tondũ maitho no marĩona. Ona no acogothe na hau ndagĩka igĩrĩ ithatũ agacoka akahinga mũrango ũcio na agacoka haha. Nĩ wanyita? Koguo arũme acio mekuo nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. No namba ĩrĩa nene nĩ ĩrĩa yonaga na ĩkamba gũthonga. Tofauti ĩ haha. Kũrĩ mathiaga mũno na kũrĩ mathiaga o hanini. Kũrĩ mathiaga ũũ atĩrĩrĩ, mũciĩ wake nĩ intact. Na ndangĩenda nginya mũtumia wake amenye maũndũ macio tondũ we no no ta ũrĩa ũthiaga mũkawa kũrĩa kĩrĩa ũtahotaga kũruga wega. Kwĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, niĩ nyendete thamaki no ndiũĩ kũruga, koguo irio ingĩ ciothe rugaga gwaku wĩ mũthoni, no wendaga thamaki nĩ mũkawa ũrĩa rugagwo wega. Ũrugagwo gathamaki. Koguo kũrĩ athuri methagĩra tũmĩkawa. Of course, I usually say gũthiĩ nja wa kĩhiko nĩ kwĩyenda, tondũ ndacaria consent ya mũndũ ũcio ũngĩ, ndũrenda kũmenya mũndũ ũcio ũngĩ araigua atĩa nĩ gĩko kĩu ũreka, kana harĩa agakũnyitĩra rĩ gũgathiĩ atĩa. Oh, yes. Koguo ti gĩko kĩega na gũtirĩ hĩndĩ ingĩrũgama njuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega andũ mathiĩ nja ya Mathiĩ nja ya kĩhiko, kĩhiko, but nĩ kũrĩ itũmi itũmaga ingĩ ithiĩ igakĩra mĩhaka. Ũgakora atĩrĩrĩ, haha nĩ ũgũkira uge atĩrĩrĩ, maica maya nĩ ma mũndũ na mũndũ na mũtũrĩre wake. Ndiũĩ ingiuga atĩa haha, tondũ warora ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio maũndũ marĩa agereire, maruo marĩa agerete, mahinyĩrĩria marĩa ahinyĩrĩirio, maithori marĩa anarĩra, ruo rũrĩa ena ruo rwa ngoro, no we mũkandaite ndagĩka ĩyo. Oh, yes, oh, yes. Na agacoka agathiĩ akahĩtũkĩra handũ akaigua thayũ, auma handũ karĩera ka gĩkeno gacomoka mũndũ-inĩ ũngĩ, ageciria atĩrĩrĩ, reke njaragie na ũyũ ĩ yanjagia ũguo. Nĩ hinya mũno ũkore mũndũ ũranyitania na mũndũ marathiĩ ũrĩrĩ thaa icio icio. Nĩguo. Aingĩ manjagia na rĩrĩ o ũrata ĩ ũhoro waku nĩ mwega, ngaigua ta twaria nawe he ũndũ njiguaga, ngaigua ta waria na ũyũ rĩ ta he thayũ agĩaga naguo. Hĩndĩ ĩyo hatirĩ waganu, hatirĩ aspect ya waganu. Ona no kwaria mwaragia mũgacoka mũgekora atĩrĩrĩ, ona nga no mũkĩrie maũndũ mũtwarĩre bũyo ĩngĩ. Niĩ ũndũ njugaga na njugaga ũguo ndĩ Grace Destiny, na ndikona apology ũguo, tondũ nĩ kaũndũ njĩkĩte ka research kakumia maandĩko-inĩ marĩa njĩtĩkĩtie mũno kinya mĩtũrĩre-inĩ ya kawaida. Nĩ kũrĩ andũ mahikire kana makĩhikania na matirĩ magĩa gĩkeno mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ manyitanagĩra maũndũ-inĩ maingĩ ta biacara, mena ciana hamwe, Kũrera wega he, biũ. kũrera na kila kĩndũ ci hamwe, no ngoro ciao itirĩ ciahocania, na he maũndũ maingĩ mũno matarĩ namo in common. Koguo mũndũ aroraga direction yake, macemanagia haha ũreri-inĩ wa ciana, na nĩ kuma rĩrĩa mahikanirie, meaning hihi kwarĩ na kamahĩtia andũ acio magĩcemania. Nĩkĩo he kĩndũ gĩtahagathũkanire. Mũndũ agacoka atũrĩte atũrĩte rĩ, rĩera rĩa wega rĩkamũkĩra ĩ, kana nĩ rũhuho rwa wega rũkahurutana na kũrĩa rĩ, hagacemania na mũndũ, ũgakora andũ acio ngoro ciao ciagambania ka ũtigaga ũkĩũria kĩũria kĩmwe mũthora ndigũcokia. Niĩ nĩ ndĩ anja yakwa, wamĩetha nĩ ũkũnjetha na thimũ. Kĩũria nĩ gĩkĩ, ngĩbatiĩ kuma gũkũ ĩ thiĩ kũrĩ ũyũ ĩ, kana batiĩ gũtigana na ũyũ ĩ njamĩte ngamenya gĩkeno na thayũ cirauma haha, no tondũ culture na religion nĩ irarega, njogomie kĩhoto kĩa ngoro yakwa Ũkĩte biũ ũka ũka nĩgetha ngenie kĩrĩndĩ. Anja nĩ ĩrĩkũ? Tũbatiĩ gwĩka atĩa? Tondũ ti mũndũ ũmwe kana erĩ ndĩnacemania nao, ũgakora atĩrĩrĩ, he tũkarora ndakũhe ka Daudi ka Bibilia. Nĩ no gakũmakie mũno ũkorete Daudi nĩ arĩ na atumia igana atanacemania na mũhiki ũcio. Atandatũ. Atandatũ. Na o mũtumia arĩ na kĩhĩĩ, na kũringana na ũrĩa Bibilia yaugaga kana ũrĩa nĩ culture yahanaga, irigithathi nĩrĩo rĩoyaga thutha wa Wa baba baba, wao, meaning Daudi abatiĩ kũnengera irigithathi rĩake ũthamaki. No nĩguo hena imwana ithathatũ. Ithathatũ. Mũhiki ũyũ atunyana, acoka ahenereria mũrũme oke makome nake nĩgetha mamũigĩrĩre ihu-inĩ rĩake Bethisheba rĩ. Bethisheba ũyũ warĩ mũtumia wa Uria rĩ, kahĩĩ karĩa aciarire nĩko Ngai augire nĩko kamũthamaki. Ndika ndĩrona the controversy ya mũtũrĩre. Andũ makũrũgama mauge atĩrĩ, andũ nginya mbarĩ ya Uria rĩ, ũrĩa woragirwo wa mbere nginya nĩ oragirwo rĩ, nĩ tũrore kĩhoto kĩogometio nĩgetha mũthamaki agitĩre waganu wake. Nĩ ma. Ngai agacoka agoka waganu-inĩ ũcio akauga mũtumia ũyũ rĩ, nĩwe mũbatiĩ gũciara nake. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwaya gũkorwo nĩ habatiĩ kũgĩa kamũrango, kamũrango nĩ kuga atĩrĩrĩ, gatikũgerwo nĩ andũ othe, ti atĩ andũ othe moke mehatĩrĩrie ho. Kamũrango ka rĩrĩ ka in case, tarĩu handũ hothe building thaka ta ĩno nĩ exit door, ka exit mũtageraga ona ndũrĩ wa kanuti, no kũngĩhĩtia kũgambe hua, Nĩko tũngĩcomokera. Nĩko mũngĩcomokera. Arĩa ingĩ, Meaning nĩ habatiĩ kagĩe na ka exit door. Ĩyo nĩ argument yakwa ta Grace Destiny. At what Karĩa rĩrĩ extent? Tondũ rĩu thĩna nĩ hau, at what extent? At what extent nĩ rĩrĩ, no nginya nĩ reke ngwĩre nĩ ũĩ na nĩ ndĩũĩ, na ndingĩ fake akorwo nĩ njũĩ wega atĩ nĩ ũmaramari ndĩ naguo, no nĩ karĩ maũndũ maingĩ tũnyitanĩire na mũthuri wakwa. Niĩ no menye ũmũthĩ kana nĩ kũnyara ndĩranyara mũthuri wakwa nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, kana nĩma nĩma tũtirĩ handũ tũrabatana. Nĩguo. Wanyita? Mũndũ nĩwe wĩyũĩ. Mũndũ nĩwe wĩyũĩ, na nĩkĩo rĩrĩ mũthoni nginya mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ handũ herĩ tondũ mũndũ ndakanaume gwake, no nĩ andũ aingĩ mũno matarauma kwao ona matarĩ kwao, meaning mũtirĩ hamwe, nĩ mwatiganire, no physically mũikaraga nyũmba ĩmwe na gũtirĩ ũrenda gũthiĩ, no makoragwo magirĩtio. Aca. O ta ũrĩa gũtarĩ andũ a mũthemba ũcio, ona gũtarĩ watho wa kuga uma gwaku kana ndũkuma. Noguo gũtekũgĩa watho wa kamũrango gaka. We nĩ wogwĩthukia na thĩinĩ wa kũigua atĩrĩrĩ gaka nĩko ingĩgera. Na haha mũndũ arehitha rĩ, arehitha nĩkĩ? Angĩkorwo ndĩna kĩmũndũ handũ kĩnyũmbĩte, reke hũthĩre kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ. Then angĩkorwo nĩma nĩ ndĩraigua na kũrĩa mũciĩ gũtiroka wega, ĩ karũhuho gaka ka wega nĩ kahurutana, kangorerera, harĩa ingĩhota kwĩitũrũrĩra. Then ndĩrakĩhithania nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, nĩ njugire wega mũno ndauga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo culture kana ũndũire na religion, na nĩguo wĩtĩkio. Wĩtĩkio na ũndũire nĩ ihĩngĩcaga andũ mũno. Na rĩrĩa andũ makagĩa na freedom ĩtarĩ na nona Ngai, Ngai ndakoragwo wĩtĩkio-inĩ. Na nĩma ndaroraga na ndakoragwo ũndũire-inĩ. Ngai nĩwe e wika. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwe waugire kana ga Berisheba nĩko mũthamaki. Angĩarorete ũndũire ũrĩa mũrithathi no ũngĩatuĩkĩte. Ngai nĩ arogaga ũndũire na nĩ nyende mwĩroreri amenye ũguo. Ngai nĩ aroraga ũndũire na nĩ aroraga religion. Nĩ acirogaga tondũ nĩ mũnene wacio ciothe. Itimwathaga nĩwe ũciathaga. Ũguo angĩthondeka nĩ egũcinamia nĩgetha wendi wake wĩkĩke nĩguo ekaga. Nĩwona haha woria atĩ ũrahithwo nĩkĩ? Nĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩ thĩinĩ wake nĩ kũrauga nĩwe no athiũrũrũkĩirio nĩ rũgambo mĩgambo ĩrĩkũ? Ĩtauga ti niĩ. Number 2, nĩ arakira ona akeuria atĩrĩ, ũũ ndĩreka no wega gwakwa mũciĩ rĩ nguga nũ ũyũ? Andũ nĩ mabundithirio kwĩhitha na tondũ na kũrĩa cukari. Nĩ wona harĩa watho wekĩrirwo nĩho mehia maingĩhĩire. Hatarĩ watho hatirĩ mehia. Tondũ ndũrĩ watho, mehia nĩ uni wa watho. Koguo hatarĩ watho wa kunwo, hatirĩ mehia marekĩka. Watho ũcio wa kuga ndũbatiĩ gũkorwo na mũhiki na hau nja, mũtumia waku nĩoĩ watho ũcio, koguo nĩwe ũgũthomagĩra katiba. Agakwĩra haha nĩwe una watho C article 1. Koguo nĩ ũretigĩra cira. We nĩũĩ thĩinĩ waku nĩ ũiguithĩkĩte haha wĩ gĩkeno-inĩ, no nĩ ũretigĩra cira tondũ gũtirĩ kĩndũ kwanja arũme metigĩte ta cira. Mũndũrũme ũngĩmwĩra nĩ ndĩrenda twarie, na nĩ kũrĩma ekũrĩmaga, ekũrĩma nginya kwa neighbor. Mũtige handũ mũraria. Meaning gwĩtigĩra watho na gwĩtigĩra cira nĩcio itũmaga andũ mehithanie. Angĩmenya atĩ angĩmuruta ũtheri-inĩ mũciĩ wake ũgũtigwo ũrĩ o mũrũmu na kĩrĩa onaga nĩ arĩonaga, na tondũ rĩngĩ nĩonaga rĩngĩ 30% na ndarenda kũmĩ lose, tondũ no korwo 30% ĩyo ĩna nginya ũtonga wao me hamwe na ĩna nginya ciana, na amenya mũtumia ũyũ nĩ drama queen, amenya he kanyamũ kangĩ aigĩte handũ akombũrania kila kĩndũ na gathayo gakonaga thate nĩ kora agĩteng'eria 70. Nĩkĩo gĩtũmaga mahithe haha nĩgetha marĩe keki na maikare nayo. Wow. Na nĩ gũtihotekaga. Koguo after some time nĩ umĩraga. Rĩu kĩrĩa arũme aingĩ matekaga, na no nyende gũteithia mũndũrũme ũrĩa aranjĩra ũrĩa, tondũ niĩ ndĩ mũrata wa arũme mũno. Ũtetagĩra arũme mũno, nĩ ũtetagĩra mũno na kinya atumia makarigwo kaĩ wagĩthire mwena ũyũ, we still need you back. Ngai nĩekũmwĩka atĩ, Ngai nĩekũmũririkana. Reke nyambe njarie na boy child. Yes please. Boy child, nĩ kũrĩ kĩndũ njĩraga mũndũrũme wothe twacemania nake, whether in counseling kana ũrata-inĩ tũkĩaria. Nĩguo. Niĩ discuss with men so many things. Tondũ nyendete kũmenya karũgano kao na ũrĩa meciragia. Nĩ maigua free, nĩ makwĩhingũkagĩra. Mũno mũno mũno. Makiũĩ I'm for them. Koguo matingĩnjĩtigĩra. Njĩre mũndũrũme wĩroreire program ĩno atĩrĩrĩ. Yes. Ĩtĩkagĩrai gwĩciria nja ya box. Tondũ mũndũrũme anjagia kĩndũ atekĩte mathabu ma kũngĩthiĩ ũguo gũgĩikara atĩa, kũngĩthiĩ ũguo gũgaikara atĩa. Ũguo akoragwo ta gĩtono pa. Akoria ũcio ũrĩa gũcokia. Na kĩrĩa gĩtũmaga athuri manyitwo na ihenya ũmbani-inĩ gũkĩra atumia, to atumia nĩ marĩ karũgendo metwaraga. Eũragia ciũria ta 10 agecokeria, koguo rĩrĩa ũkamũria agũcokeria kĩrĩa ecokeirie. No inyuĩ mũingĩraga handũ ũtegwĩka mathabu ma nĩ ũkũrio, handũ ũkũrio. Ũgakora atĩrĩrĩ, athuri aingĩ ona ũngĩoya thimũ ya mũtumia ndũgakora conversation ĩtigĩtwo hau hau nĩ maheni. No mũndũrũme agambagia thimũ kwanja umire kĩrabu wĩ mũrĩu, wamwĩra babe ilikuwa tamu sana, na wĩra thimũ hau. Ha? Ĩgoka mũtumia to nake njugire nĩ twethagĩrĩra rĩ, hau kakoya thimũ. Mũndũrũme please. Message yo kwanza. Ũgũtigĩte message na nĩ ũkũmenya ndũrĩ nginya password thimũ-inĩ. Na nĩ ũĩ mũtumia waku ũrĩa ahana. Number 2, wagĩa mũhiki na hau. Ũramera atĩa rĩu matharie? Ĩhĩ, mohĩge. Mohĩge. Na nĩ wega mũno kwanja kũhitha evidence. Mũthoni ndenda ndĩmwĩre ũguo. No ĩyo nĩyo ma. Nĩũĩ nĩkĩ? Maũndũ merĩ. Kĩa mbere, nĩ kũrĩ andũ maumaga nja wa kĩhiko na ndarĩ serious ona haigana ũguo. In fact, auma itherũ-inĩ. Ona ndarĩ anjũkire na mũndũ acoka akiuma kuo nĩ egũtuĩte ũndũ rĩa mũico, no nĩ woka na evidence. Mũtumia ũcio anyita evidence ĩyo mĩaka 20 thutha ũcio Ndakamĩriganĩrwo. Koguo nĩkĩ weka? Wathũkia rũciũ nĩ ũndũ wa ũmũthĩ. Ĩkorwo nĩ ũtharirie, ĩkorwo nĩ ũhĩgire, na ũhote kũgitĩra gwaku ona akorwo nĩ ũrarũga nja. Akorwo no nginya ũkona mũndũ na nja rĩ, ndwambe ũgitĩre gwaku. Tiga kũreka mwaki wakane gũkũ ũtangĩhota kũhoria nĩ ũndũ wa kĩndũ ũtoĩ mũngĩkinyania ha. That's my advice. Tondũ ahiki aingĩ rĩ, onake no akware hau nĩ kanyamũ karĩa arona. One ũngĩ wĩna kĩgaiga igũrũ akũrekie. Na nĩ atũmire ũthigithe gwaku. Ũgacoka kũ? Na nĩkĩo athuri aingĩ mena thĩna. Wa kĩ Muthoni? Mũthuri ũngĩ ararutaga wĩra Mombatha na gwake nĩ Kiambu. Ũngĩ akĩrutaga wĩra Nairobi na gwake nĩ Busia. Koguo inũkaga rĩmwe mweri kana merĩ mweri. Agabanga no nginya agĩe mũndũ Nairobi. Na mũndũ ũyũ to mũhiki rĩu nĩ agĩa mũciĩ gũkũ Nairobi. No mũciĩ ũyũ agĩa nĩoĩ ngoro-inĩ yake tondũ reke ndĩmwĩre inyuĩ ahiki. Nĩ wega gũthikagĩrĩria atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũrĩa wakumbana kana ũrakũria rĩ, aragia ũhoro wa rĩ na rĩ. Mũndũrũme ndehĩngĩcaga, kĩu atagwetaga gũtirĩ. Akona gwetaga future. Tiga kwĩigĩrĩra. Tondũ waciarwo ciana igĩrĩ. My friend, nĩ ciana mwacia. Cases by the way nĩ mũndũ wĩtagia nĩ kũrandũra ũrarandũra. Airĩtu aingĩ ona ti kũrandũra. Airĩtu aingĩ ona matirandũraga. Meihũragĩria na magaingĩra. Ehikagia na akeĩta Mrs. Atarĩ mũndũ ũmwĩtĩte. Atĩ ta makona maciarĩte tũtũirĩtu na mũtumia wake na niĩ twĩna nginya kaboy. My friend. Ũtiga ũrimũ. Wa mbere, mũndũrũme nĩoĩ makinya marĩa angĩoya rĩrĩa arenda gũgũtua wake. Na rĩa mbere, arũme nĩ matĩĩte arata ao mũno. Angĩkorwo arahithwo ta bangi. Yes. Mbere ya arata ake. My friend, wĩcirie kerĩ. Tiga kwĩrwo atĩ niĩ dignity yaku ndĩrarũĩrĩra, ndirenda rĩtwa rĩaku rĩthũke. Rĩtwa rĩrĩkũ? Nũ wakwĩra ndĩna rĩo rĩrathũka? Tokorwo rĩragĩra wanyonania kũrĩ andũ. Kĩu kĩratũma akũhithe nĩwe mwenyewe. Number 2, andũ a family yake. Gũikara na mũndũrũme mĩaka 2, 3 na 5. Yes. Mwagĩa mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, ona kana o ũmwe kana ũrĩa mũkĩhana, na gũtirĩ kĩndũ ũĩ kĩmwĩgiĩ. Atĩ ũmũthĩ angĩhoria thimũ yake akore ũguo, ndũngĩmenya ũngĩmũrutia. Wĩcirie kerĩ. Na ndĩna atumia aingĩ mũno maragera maithori-inĩ. Some many women are bitter, especially mĩaka-inĩ ĩno itũ ya 40 plus. Atumia mena bitterness ya rĩrĩ, mĩaka-inĩ yaku ya 25 wahũthĩrirwo nĩ mũndũrũme, agĩcoka akĩrĩkia wĩra wake kũrĩa arutaga, akĩgũtha ũguo gĩcagi. Ũrigagwo gwĩka atĩa tondũ atigire agũthũkĩrie mĩaka yaku, ndagũtuire onake na nĩ aumagara nĩ athiĩ. Njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ Muthoni, define relationship ĩno. Reke menye ndĩ wa ũtukũ ũmwe ta gatutura akiuga, kana ndĩ wa kũgũikarĩrĩria nginya ũkainũka gwaku, nĩgetha na niĩ menye haha ngũikarĩrĩirie rĩ, nĩkĩ ndĩragunĩka nakĩo. No athuri matakĩendaga kũũrio kĩũria ta kĩu. Ĩhĩ, nawe akorwo ndũrenda kũũrio ndũgĩthiĩ. Atĩrĩrĩ, no werire atumia nĩo mabatiĩ gũteo, o matingĩtigana. You just walk out if it's sorry, kwenda kwaria gĩthũngũ. Angĩkorwo hũthĩra ciothe tondũ ndona pressure rĩu nĩ yathiĩ. Angĩkorwo ndĩragũ favor, we ndĩragũikarĩra mwaki wake. Atĩ ndĩraigua haha ta hahiũhire. Ngũragia kana gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩakĩtio mwaki. Ndũrũge harĩa, ũrore wĩho. No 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 no. Nĩma. Tondũ rĩrĩ, ndũgũ ĩno tũkĩingĩra rĩ, gũtirĩ ndigwĩciria he mũndũ ũnyitagwo na hinya akerwo wĩ wakwa kuma ũmũthĩ. Mũndũrũme wothe agĩkũkatia aunaga nginya maru. Akoragwo ĩra tayari gũgũthaitha wĩtĩkĩre ũtuĩka wake. Nĩma. Nĩwona ithaitherũ-inĩ rĩrĩ, na nĩkĩo njĩraga atumia tiga gũthiĩ thĩiniĩ na emotions, tiga kũreka mawĩigui magũtongorie. Hũthĩra hakiri. Rora mũndũ ũyũ wega. Ũguo ũramũria nĩ ũrĩa mũtumia, agakwĩra ĩĩ nĩ na mũtumia. Nĩ ndakwĩra confidently. In short nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ kana ũikare. Nĩ wamenya ndĩ na mũtumia nĩ itua rĩaku gũikara kana gũthiĩ. Hau watuĩra itua rĩa gũikara kana gũthiĩ rĩ, tiga gũtuĩka emotional. No ũranyenda nĩkĩ? Airĩtu aingĩ mendaga kwĩrwo atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa tũtihotanaga, nĩ mũtumia wakwa njĩkaga, anjĩkaga ona nĩgetha ũguo ekaga we ndũgeke, na ũrĩa atekaga we wĩke. Ũguo ũretha mbũthĩ cia kwĩyendia kwĩ mũndũ ũrĩkũ? Kũrĩ mũndũ ũyũ. Na ũrenda na woka nĩgetha wĩna intention ya kũ replace ũyũ. Ũguo ũrenda kũmũtirika kahora kahora, ũtuĩke kĩu atatuĩkaga nĩgetha ũingĩre ithenya rĩake. Onake mũndũrũme rĩ, nĩ karũgano egũkũheaga. Tondũ amenya angĩkwĩra niĩ ndĩ sawa gwakwa, ũkũma niĩ ndikwenda. Tondũ naturally mũndũ o wothe ũiru. Ndũngĩenda, nĩ ti atumia aingĩ mangĩ stand kũiguaga atĩrĩrĩ, kaĩ nĩ twerete na mũtumia wakwa. Arenda kũmũtwara kĩrĩa holiday Dubai. Egũthiĩ o harĩa mwatigana akwandĩkĩre atĩ akwĩre atĩrĩrĩ we mũndũrũme. No Dubai ũtwaraga mũtumia waku, kaĩ niĩ ngoragwo ndĩ ikara rĩni yaku. Oh yes, oh yes. Eterera nĩ ũgatwarwo Mombasa kana Gĩthumo, ũrutie hau. Ũrutie hau tondũ no ũyũ agĩtanatwarwo Dubai he kũrĩa marutanĩtie. Noguo nĩguo andũ aingĩ matarenda kwĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na akorwo ndũrĩ tayari gũikara hau, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ona ũngĩthiĩ nduka-inĩ ndũgũraga kĩrĩa werwo, ũgũraga kĩrĩa ũrenda. Ũngĩingĩra mũkawa ndũrĩaga kĩrĩa werwo, ũrĩaga kĩrĩa ũrenda. Ona relationship-inĩ ingĩra ũkĩũragia atĩrĩ, niĩ ndĩ mũthoni wa Wambũgũ rĩ, kana niĩ ndĩ Grace Destiny rĩ, nĩkĩ ndĩretha? What am I looking for thĩinĩ wa relationship? Nĩgetha ndĩkore ngĩtĩka ngĩthikĩrĩria ngĩthikĩrĩria mũthuri wene akĩnyenda rĩ na akĩnjuha rĩ, he kĩrĩa ndĩrabatara na ndĩrona no ndĩkĩona he mũthuri ũyũ we wene. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩu ndĩrenda nĩ nguona? Atumia aingĩ ũrĩa mekĩte rĩ, mendaga security, mendaga handũ maretĩkĩrĩka na marahĩmbĩrĩka na marahana ta magitĩrĩtwo. Kĩndũ gĩtĩ ũgitĩri. Nĩ ma security. Ũgitĩri nĩ ta rĩrĩ, nĩ njũĩ rũciũ rwakwa nĩ rwega, nĩ rũkinyanĩru, nĩ njũĩ he maũndũ na maya itangĩaga, na ndĩ mũndũ ũnjĩtĩte wake, koguo ndirĩ na mũrũgarũgo. Nĩguo. Thĩinĩ wa mũndũrũme ũyũ wacemania nake rĩ, nĩ ũkuona indo icio, maũndũ macio nĩ ũkũmona. Oh, yeah. Nĩ ũkuona security. Security ya mbere atumia mendete nginya kũndũ guothe nĩ ya kũmenyithanio. Na Narĩ amenyithanio, amenyeke nĩ waku, na kĩndũ kĩu nĩkĩgiaga atumia all cross walks, nginya nini nginya akũrũ, tondũ mũtumia nĩ arĩ kwenda gũta gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũtumia ta kwĩrwo ũyũ nĩwe mũtumia wakwa, kana ũyũ nĩwe mũtumia ũrĩa twĩ ndũgũ, kana ũyũ nĩ wakwa, this is my babe, ũyũ nĩ my mbere ya girlfriend, andũ. Kana nĩ mũndũ ũmwe kana nĩ andũ igana. Kiugo kĩu kiumĩte thĩinĩ wa mũndũrũme ũrĩa mwĩ nake, nĩ ũiguaga waiganĩra na wagacĩra. Nĩma. Na gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũtumia ta kũmenya atĩrĩrĩ, wĩragwo waikara na hau ũguo, nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ twarĩkanie tũcemanie na kũrĩa rũgongo ngwere kuo macani-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũturaga mũtumia Ũhithania. wothe. Ĩĩ, na nĩkĩo njũragia atumia atĩrĩrĩ, wĩtĩkagĩra nĩkĩ? Ũretĩkĩra nĩkĩ? Nĩ hau ũteyendete? Nĩ hau ũtehĩmbĩirie haratũma wĩtĩkĩre mũndũ ũngĩ akũgurarie ngoro yaku? Tondũ kũu nĩ kũgurario. Nĩma. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, rũga nja wona ũrĩa ũraigua ũrenda tiguo ũrona haha rĩ, please thiĩ na mbere gweterera mũndũ ũrĩa mũrĩhotana nĩ arĩũka. Na ngũria atĩrĩrĩ, andũ nĩ marerĩhanĩria, ũgakora rĩngĩ harĩ mũtumia, nĩ message ndona, arealize mũthuri wake nĩ aumĩte nja kĩhiko, nake nĩ kwĩrĩhĩria arenda rĩu kwĩrĩhĩria, matirenda kũigĩrĩra mahĩtia maya metha-inĩ kana rĩngĩ thĩna ũyũ metha-inĩ mawarĩrĩrie, arenda rĩu kwĩrĩhĩria. Hena ũndũ ũmwe ngomba kuga. Andũ aingĩ matiaragĩrĩria maũndũ mau, na kĩrĩa gĩtũmaga mũno ti tondũ ũndũ ũcio ndũngĩarĩrĩka, nĩ tondũ atumia aingĩ matirĩ confidence. Na no nyende girl child agĩe na ũrũme wa kwĩra mũndũ ũũ, ndikwenda ũũ, tondũ submission ti kũhinyĩrĩrio. Nĩ kũrĩ kwĩnyihia na kũhinyĩrĩrĩka. Mau nĩ maũndũ merĩ tofauti, ona spelling itihanaine. Kũhinyĩrĩrio na kũhinyĩrĩrĩka. Ĩĩ. Kwĩ kwĩnyihia na kũhinyĩrĩrio. Kwĩnyihia na kũhinyĩrĩrio. Kwĩnyihia nĩ rĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ ngũtĩĩte na hena gĩtũmi ndingĩgũtĩĩa ũtarĩ from nowhere. Ndingĩcemania na mũndũ wa gũkũ bara thiĩ ndĩmũtĩĩte. Ndĩragũtĩĩa nĩkĩ? Oh yes. Nĩ tondũ wa wathani ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku. We wĩ mũthuri wakwa na nĩ ũkuĩte wathani. Wathani ũcio rĩ, ũitĩkaga ũgerete ha provision, mũgambo na kĩoneki kĩa mũciĩ. Nĩho gĩtĩo gĩakwa harĩ we gĩkũringana na ũtongoria waku igũrũ rĩakwa, Oh yes. wathani ũrĩa wĩ igũrũ rĩakwa Oh yes. umĩte kũrĩ we. Koguo rĩ, nĩgetha hote kũmenya nĩ ũndĩĩte, nĩ batiĩ gũgũtĩa na nĩ ũnyendete na nĩ ũhete authority ĩyo, nĩwe wĩna authority, nĩ batiĩ gũkorwo ngĩona ciĩko iria ũranjĩka. Na ti kuga rĩu tondũ nĩ ndĩnyihĩtie ndikĩaria, aca. Nĩ harĩ tofauti ya kũhinyĩrĩrio na kwĩnyihia. Kwaga kwaria, kwĩra mũthuri guo nĩ ndĩramenya wĩna ndũgũ na fulani wa fulani, na niĩ ndigwĩtĩkĩra ũguo, niĩ ngoro yakwa ti ngenu na nĩ ĩragurara, tondũ ũreka maũndũ macio nĩ ũndũ wake, nĩkĩ itagwĩkagĩra? Atumia aingĩ matiaragia na athuri ao na njĩra ĩyo. Nĩma. Nĩ ũndũ wa mbere monaga atĩrĩrĩ, ekũngũma oro ũguo. Ngoria ko tangĩhota gũtwarana nake agĩgũkũmaga, we ũroka na kĩhoto na kĩrago kiunaga ũtamũgete kĩhoto. Koguo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩramenya wĩna ndũgũ na fulani, na ndĩrakwĩra ũguo tondũ nĩndĩronire thimũ yaku. Ũroira thimũ yakwa yake, ũroya thimũ yakwa yakwa, amba ũhorere tũtige kũruta thĩna wa thimũ, tũkunĩke ũyũ ũngĩ. Nĩma, maita maingĩ ona thĩna ũrĩa ũkwaragĩrĩrio wendaga tiguo ũrarĩrĩrio. Rĩu nĩ wega na mũtumia rĩngĩ ainainaga agate beba, agate mwerekera wa ndeto iria ekwaragia, ngoro yake ĩgatigwo ĩ nguraru na agatigwo ngĩrĩrwo mahĩtia ma gũtũma uge sorry nĩ mũthuri ũyũ mũhĩtĩirie. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Confidence, kwaga confidence. Nĩ ũbatiĩ ũkorwo wĩ mũtumia na mũthuri waku nĩoĩ ndingĩra ngara-inĩ ĩno tondũ mũtumia wakwa ndegũkena. Ona mũtumia ena right ya gũkorwo ategũkenio nĩ ũndũ na akawaria no kaiguĩka, tondũ kĩhiko-inĩ gĩkĩ we are partners. Na o mũndũ ena part ĩrĩa araplay, na kũngĩkinya ndĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, meaning ndũngĩenda kũni lose. Koguo no nginya ũmenyerere harĩa ũrahĩtĩria. Nĩma. No atumia aingĩ matikinyaga level ya gũ state standard ciao ũguo na gũ state kĩrĩa kĩao gĩtagwo atĩa, right. Ciake andũ gĩtumi kĩngĩ matihotaga kuga atĩrĩrĩ niĩ ũũ ndikũhota. Na nĩho njugire nĩ wega kwĩmenya ũngĩtolerate nginya ha, tondũ aingĩ marakua ruo matangĩhota. Nĩkĩo atumia magomire, tondũ mũrigo wa ruo rũrĩa makuĩte matingĩrũhota. No matihotaga kwaria tondũ matiũĩ right ciao ikinyĩte ha na nĩ ha itakinyĩte. Mũtumia njugaga mũtumia ena right ya kuga atĩrĩrĩ niĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua rĩ ndikwenda gũcĩa mũndũrũme. Na tondũ we nĩ woneka ũrenda gũcĩa rĩ, etha ũngĩ mũcĩe na ũyũ mwĩnake. Niĩ ndirĩ wa ithabu rĩu. Hau hakarehe thĩna, nĩ etigagĩra nĩ ma. Atumia aingĩ nĩ metigagĩra kuga ũguo, no ũguo nĩguo ĩ. Koguo akuaga o mũthenya. Ũkwĩyũraga nĩkĩ nĩ maũndũ marĩa atangĩhota kũhandle. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, na nguga ũguo openly, nĩ atumia aingĩ matarĩ thĩna. Niĩ ndingĩkorwo na niĩ kwanja tũtingĩharanĩra mũhiki. Niĩ tũke tũharanĩre mũhiki nawe nĩkĩ? Akĩrĩ itua rĩa ngoro yaku na nĩguo wonire kwagĩrĩire. Ĩni niĩ nĩ ngũthikĩrĩria ngoro yakwa ndĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ngũhota gũikara ũũ mũthuri ũyũ abanga? Ndakora he maũndũ tũkuanĩire maingĩ mega itangĩenda gũte nĩ ũndũ wa kaũndũ ta gaka, ngũhumbĩra gaka na tũtũre na ndigakũhara, tondũ ndamenya wĩ kĩũmbani na wĩ mũrũgarũgi, ngũikara nawe njũĩ ũguo. Ũrĩa ũngĩthiĩ ũgĩe accident unege kũgũrũ. Na ndũragũtura to thĩna rĩu. Ĩhĩ, ndakĩmenya. Thĩna Na rĩu. Ndireterera ũcenjie, tondũ gũcenjia no wendire. Koguo niĩ part yaku ya ũmbani ndamba ndahinga. Ndakinya haha gwĩtaga mwene Nyaga ngĩmwĩra Jehova ndũkanareke mũrimũ ũkagera na njĩra o yothe ũkore gwakwa mũciĩ. Ũguo ndatigwo na ihoya, no ndaremwo nĩ kuma tondũ he maũndũ mangĩ nyendeire mũndũ ũyũ na ndathukie ndĩraigua atĩrĩrĩ ndingĩhota kũmũte tondũ maya nĩ maingĩ gũkĩra ũyũ ũmwe, no ũyũ no hote gũkirĩrĩria. Nĩ kũrĩ atumia matangĩhota ũguo. Akorwo ndũngĩhota ũguo, please umagara. Ona ũngĩkorwo no ũhote, ndirakĩona ũrĩ wa mwanya. Ĩhĩ. No nĩ ingĩ no mekuo. Ai, mekuo. Mekuo matarĩ thĩna tondũ tũmbĩtwo twĩ different. No mũndũ he kĩrĩa onaga kĩhiko-inĩ na he ũrĩa ũkũrĩte ũkĩonaga. Me, I think kũringana na ũrĩa njĩtĩkĩtie rĩ, maũndũ marĩa matũmaga andũ maikaranie nĩ maingĩ mũno, na ũndũ ũmwe ndũbatiĩ kũnina kĩhiko. No ĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũrarĩa ta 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 kĩrĩa ta thegerere nĩ ta atĩa ũyũ no ndĩrathĩ ta Huko. ũndũ ta huko ĩgerete ĩkarĩa mĩri ya maya mangĩ mothe rĩ, nĩ ũgĩbatiĩ gwĩka mathabu wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũico mũico ngarigia nakĩ? Tondũ na heke he mũndũrũme ũtũrĩkaga tũrũtũrũ. Nĩguo very true. Atĩ tondũ nĩ akirĩrwo haha rĩu akũrehe iki 20, ũguo mũgĩikaranga indo cianyu nĩ endirie, nĩ atwarire. At the end of the day wakora we nĩwe wĩ victim. No nginya wĩyũrie, ndĩrakirĩrĩria nĩkĩ? Ndĩikara haha nĩkĩ? Nĩkĩ kĩa goro ndĩnakĩo gĩkĩrĩte haha? Koguo nĩ kaũndũ ka mathabu na gwĩka mũno, no ũndũ ũcio umanaga na handũ hamwe mũthoni. Nĩgetha ũkinye gwĩka mathabu macio no menye ũngĩbatara atĩa na nĩkĩ ũtekwenda, no nginya ũkorwo wĩũĩ mũno. Wĩũĩ mũno. Ũkorwo wĩ atĩrĩrĩ, we nĩkĩ wethaga thĩinĩ wa kĩhiko? Nĩkĩ ũngĩka wĩ wika? Mũndũ ũyũ angĩkorwo atarĩ maica-inĩ maku rĩ, nĩkĩ nakĩ ũngĩaga? Ũngĩkora no sex ũngĩaga, you are a rich person. Wĩ mũndũ wĩ mũndũ stable. No ũhote kwĩhe irio, no ũhote gwĩkĩra maũndũ, kũrera ciana ciaku, nĩ ũgũthegea, nĩ ũgwĩthegea, nĩ ũgũkorwo na fun time, tondũ kũrĩ atumia angĩ ona ti mbeca matiũĩ gũkena marĩ oika. Na namba nene ya atumia nĩ ũndũ wa ũguo tũreragwo tũhingĩrĩtwo. Ũmenye imwana nginya ciĩ itirĩ kĩinũkaga o 3. Na nyina ndarĩ na thĩna, matiroria kĩũria, no kairĩtu gĩkinya thinacara, ona ti thinacara, akiuma nyũmba mathaa 2 athire kũ ena ũkũ. Koguo tũirĩtu tũhanaga ta tũ zero grace. Nĩ tũhingagĩrĩrio mũno. Koguo rĩ, mũirĩtu airĩtu aingĩ matikoragwo me social. Koguo magara rĩ, anyitirwo guoko kwa mbere nĩ mũndũrũme athiĩ college, agĩtwarwo kũnyua kahũa, akona aingĩra kĩrabu aingĩrio nĩ mũndũrũme, akona athiĩ handũ disco nĩ mũndũrũme amũtwarire, meaning ndoĩ gũkena e wika. Nĩguo ndoĩ. Nĩ atumia igana mũthoni mũndũ angiuma haha etware Masai Mara e wika ng'a Nĩ athiũrũrũke ũguo e wika kũu mũmuonage okĩrũga na igũrũ. Nĩ hinya. Akĩarĩrio nĩ tour guides nĩ hinya to maiguaga atĩrĩrĩ ndandwaraga niĩ ti mũtumia ũkaga counseling akanjĩra the same word, ndendaga gũtũtwara out, ngamũria akorwo nayo mũhuko out ĩyo rĩ, ĩyo ya out ĩthiagwo akorwo amĩkuĩte mũhuko we agwĩtwara Gũkũ nĩkĩ? mũtangĩtwara. Yes. Tondũ angĩkorwo amĩkuĩte na mbuti yake tũtingĩona gwa gũthiĩ, no angĩkorwo out nĩ na haha na akĩathire ũguo nĩ niĩ bara na ciana ciakwa. No nĩ atumia anini maiga moĩ ũguo. Koguo caging ya atumia nĩ ĩramagiria gũtũra. Thank you. Ta mũtumia ũngĩ one na mbeca no arauga atĩrĩ, rĩu maica niĩ ngũhota atĩa gũkenera mũtũrĩre ũguo tũtwaraga Mombatha holiday, ndĩraigua nũ ũrĩ tũtwaraga ona twatigana nake nĩ SGR akũnja haha nĩ ndege ikia mũhuko. Moko Nĩkĩ makũnjwo. kĩaga kana nĩ Mombatha akua? Ĩtĩkĩra gũtuĩka independent. Na njuge ũndũ ũngĩ, athuri arĩa me haha mũranjĩra ũrĩa na arũme, wĩ baba, wĩ brother, wĩ uncle, wĩ baba wa mũgate, mũreri, whatever you are, he mwana wa mũirĩtu. Oh, mũreri nĩ baba mũga. Nĩguo metagwo. Ũcio Baba tũrĩ mũrezi. mwarĩrĩria. Ĩ, mwarĩrĩria. Ĩ, baba mũgate kana anko, kũrĩ metagwo anko. Ĩ, mũndũrũme wothe wĩna kairĩtu mũtũrĩre-inĩ wake, either daughter, niece, brother, anything, ĩtĩkĩrai kũhe kairĩtu kau empowerment. Tigai kũhotomia mbeũ ya kairĩtu mũkĩmĩonagia nĩ ya tũhũ, tondũ kĩrĩa kĩratũma mũreherwo ciimba cia ciana cianyu cia irĩtu mũthike nĩ gũkorwo mũtiamonirie ũhoro wa kũrũgama merũgamĩrĩre. Na mũndũ wa mbere gũbundithia mwana confidence nĩ baba wao na njĩra igĩrĩ: kũmwĩra na kanua, you are powerful, no ũhote, no ũthiĩ kũraihu. Number two, na hau nĩ andũ aingĩ mataugaga, kuona ũrĩa ũratreat nyina. Mamu wanyu. Nyina wa mwana ũcio ũrĩa mũtu ũmuonagia. Mũirĩtu ũcio akoraga akĩmenyaga ũũ nĩguo atumia maigagwo, koguo unconsciously ona akorwo ndakenaga nĩ ũrĩa ũigaga nyina, thĩinĩ wake kĩndũ twĩtaga the subconscious mind nĩ ĩkagĩra mbica ĩrĩa atũraga nayo, tondũ tũkũraga na mbica. Nĩma. Mbica ithiaga ciĩhatĩrĩte ta tũnegative tũrĩa twarĩ twa tene. Biũ, biũ. O ũrĩa ũrakũra ĩgathiĩ ĩgĩtheraga, ũrĩa ũrakũra ũgathiĩ ũgathambia mbica ĩkauma. Koguo mbica ya mũtumia mũhinyĩrĩrie nyũmba nĩ ĩkauma meciria-inĩ ma mũirĩtu ũcio waku, na nĩ akagĩra mũndũrũme ũhana o tawe ũrĩa ũkamũhinyĩrĩria. Akorwo ndũkenda kuona ũguo, onia mwana ũcio atĩ mũtumia nĩ wa kũheo gĩtĩo na nĩ wa kũigwo wega. Thank you. Otherwise ciana irakobia kĩrĩa irona na igaikara ũguo ikamenya gĩkĩ nĩkĩo kĩhiko. Ĩ niĩ ĩ ndikahika. Thank you mũno. Nĩ warĩrĩria mwena wa irĩtu. Ĩ mũthuri nake, na nĩ waria wega biũ. Ĩ mũthuri nake ũmenyete mũtumia wake nĩ aumĩte nja ya Rĩu kĩhiko. rĩ, hena Na thĩna nĩo wĩ haha. matohanagĩra. Reke ngwĩre na tĩtĩ matiohanagĩra. O tũrĩa njugire, tũtiũmbĩtwo ũndũ ũmwe, na twĩtĩkie kana tũrege, ngwamba gũthiĩ mwena-inĩ wa nyamũ. Nĩ kũrĩ watho, sorry, nĩ kũrĩ ũndũire na wĩtĩkio, na nĩ kũrĩ nature. Wona nature, nature ona ũngĩrora nginya nyamũ-inĩ cia gĩthaka, ithuĩ tũrĩ andũ, no ũngĩrora nginya nyamũ-inĩ cia gĩthaka rĩ, ndiĩtĩkĩtie Ngai akĩũmba nyamũ ombire igĩrĩ igĩrĩ. Ona reke tũtigane na kũkĩũmba, basi kĩtũke haha thĩ ya kerĩ yokĩire haha ha Nuhu. Nuhu erirwo oe cigana? Igĩrĩ igĩrĩ. Harĩ erirwo yoerwo atumia atatũ. Ona kwanja gũtirĩ aingĩrire kĩmahĩtia. Ĩtiguo nginya rwagĩ niĩ rwagĩ rwagĩ biũ biũ rwarĩ rwake na nyenje ciathire Igĩrĩ igĩrĩ. Ciarĩkia kũingĩra rĩ, nĩ ciacokire ikiuma. Na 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 to igĩrĩ yarĩ ya kike na na kiume, nĩguo ndĩramina, kike na kiume. Ciacoka ciauma na gũkũ nja rĩ, ũmũthĩ ũyũ tondũ mũrũthi ũkoragwo na atumia 20 wĩ wika rĩ, na nginya gũtirĩ mũndũrũme ũngĩ ũngĩũka hau rĩ, gwakinyire rĩ hau level ĩyo, nyamũ ciothe nyamũ ya mũndũrũme nĩ ĩrĩ ritho rĩa nanja, na kũringana na ũndũire na ũrĩa andũ makũrĩte moĩ andũ arũme, ũmũthĩ ũyũ mũndũrũme angĩnyitwo aumĩte nja na mũtumia anyitwo aumĩte nja, atwarwo cira-inĩ wa ũgĩkũyũ kana wa kabira yao o yothe, tiga athũngũ, kana arehwo kanitha-inĩ ũyũ, nĩ megũtuĩrwo erĩ kwanja kanitha-inĩ, no ũyũ egũtuĩrwo acoke ũyũ atuĩrwo mũno. Nanyita? Nĩguo, nĩguo. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ownership, na nĩyo ndĩrenda kwaria ũhoro wayo. Ah, kũringana na ũrĩa tũrathiĩ tũhĩgĩte na tũkĩgĩa na civilization rĩ, andũ marathiĩ ta marathiĩ makĩigananaga, no gũtirĩ hĩndĩ andũ makaiganana. Na unfortunately mũtumia nĩ mũhinyĩrĩrie mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ angĩkorwo mũndũrũme nĩ ekuoherwo nĩ gũkorwo nĩ aumĩte nja ya kĩhiko na mũtumia ndakuoherwo, nũ ũratua cira ũcio? Nĩho ndĩrenda kwamba kũmenya cira ũcio ũratuo nũ. Kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte ũguo? Nyonaga, ndirenda kũ misquote Bible, no nyonaga ta mũthuri umĩte nja ta ohagĩrwo kidogo rĩngĩ, no mũtumia Niĩ nganĩre. ndaigua actually rĩ, niĩ ndiũĩ, ndĩ mũthomu wa Bibilia, no anga niĩ ndaigua part ya mũthuri wonekete umĩte nja. Oh, gũtirĩ ona kuma Tiga nja. Daudi. Na Daudi ona ti kuma umĩte nja, nĩ kũragithia Uria. Thĩna wake warĩ kũragithia Uria, kona gũkoma na Bathsheba Ndwarĩ was a big thĩna. deal. Wona no tondũ we nĩ arĩ na rĩtwa rĩa kũgitĩra menye nĩ mũthamaki rĩ, ndangĩendire gũtuĩke aratũmire mũndũ ita-inĩ akarũe aratigwo akĩhiũhĩria na mũtumia wake. Koguo ngwĩciria nĩ ũndũ wa thoni na gĩconoko ciatũma gĩke maũndũ macio ekaga. No cira ũrĩa mũingĩ wanakorwo nĩ wa mũtumia anyitĩtwo, tondũ nginya mawatho-inĩ ma Musa rĩ, mũtumia ũnyitĩtwo angĩkĩte atĩa, mũtumia angĩgeka ona, no mũndũrũme ndekĩrĩirwo limitation. Koguo hahanaga ta hena leeway ya mũndũrũme gũkorwo ena Andũ aingĩ ũrĩa angĩhota. No kũringana ona rĩu nginya gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona Gĩkũyũ-inĩ mũthũngũ atanoka, andũ nĩ mahikagio nginya atumia erĩ atatũ. Ũithĩramu-inĩ atumia ana nĩo maximum, nĩo minimum, anga ndiũĩ kana nĩo aingĩ kana nĩo arĩa anini. Ĩĩ, no agĩe nginya 10, bora nĩ mararĩa makahũna. Noguo nĩguo mawĩtĩkio maingĩ metĩkĩtie. Rĩu rĩ, mũtumia nĩwe ũrabatara kwĩyũria kĩũria, na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, can you be yourself? Tiga kũrũgarũga. Rĩu kũnjĩrĩte he mũndũ ũrenda kwĩrĩhĩria. Kwĩrĩhĩria nĩ kuga atĩa? Kwĩrĩhĩria nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndakũgũtha tondũ nĩ wangũtha. Ũguo ndaingĩra rĩera-inĩ rĩaku gwĩka maũndũ tawe, ndatiga gũtuĩka niĩ. Tondũ angĩkorwo ũtanomba na ndiecirĩtie no nyũmbwo rĩ, nĩkĩ gĩatũma waganu waku ũgucie waganu wakwa? Nĩkĩ ndĩragwatio mũcang'ang'a nĩ ciĩko ciaku? Gũtagĩbatiĩ gũthiĩ ũguo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ ndĩyũĩ. Ndĩrabatara gwĩka atĩa? Kwĩrĩhĩria kũrĩa kũnene mũtumia abatiĩ kwĩrĩhĩria he mũndũrũme nĩ kumagara. Just get out. Tondũ rĩrĩ, ũũ ũreka na wanjĩrĩria gwĩka no ũkanyitĩrwo harĩa. Na wanyitwo gĩkĩ ũravoid nokĩo gĩgekĩka. Ũkaingatwo kaba wĩingate. Na njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũraigua no nginya ũkorwo na mũndũrũme ũngĩ na hau ũguo, please tigana na ũyũ ũkorwo no ũhote. Geria mũno wehere haha. Ma maũndũ ũrekĩrwo nĩ ũyũ rĩ. Peter Kamongo auga nĩ ũtetagĩra athuri, keep it up. Nderetie no amĩthukia rĩ. Amĩthukĩa igua ndĩ mwena boy child. Niĩ ndĩtetagĩra kĩhoto. Ngiuga andũ aingĩ mauga ndĩratetera athuri, no gũkorwo ngĩteithia atumia gũikarania na athuri. Korwo ngĩteithia mũtumia gũikarania na mũthuri. Nĩ ma in a bigger picture rĩ. Korwo ngĩenda mũtumia ahote kũ understand. Na biũ biũ angĩkorwo nĩ ũraigua thĩinĩ waku ndũngĩhota kuma gũkũ, then behave. Nĩ possible gũkorwo mũndũ nĩ aingĩrire thĩinĩ wa relationship kana kĩhiko kĩrĩa gĩtagĩrĩire? Is it possible? Ĩĩ ni mũno. Oh please. Ĩĩ ni biũ. Rĩu acio mataraga atĩa? Nĩ mataraga atĩrĩrĩ, wĩthikĩrĩrie kana no ũtũre na thĩna ũcio. Nĩ kũrĩ mistake ũngĩtũra nayo forever. Nĩma. Tondũ wethukia nĩ ũraigua kuma kuo kwĩna hinya gũkĩra gũikara. Ndũgĩikare tu. Na ĩkorwo nĩ ũraigua no ũmĩ-correct rĩ, have the courage enough gũcomoka ũthiĩ. Mothe nĩ magĩrĩire, gũtirĩ ũndũ mũru gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na gũtirĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Gũikara as long as njugaga ũndũ ũmwe, thikĩrĩria wĩyũrie atĩrĩrĩ, am I growing? Nĩ ndĩratũra mũtũrĩre wakwa ũrĩa wagĩrĩire? Nĩ ndĩrakũra ũrĩa njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩkũra? Ndĩna thayũ? Ndĩna gĩkeno? Kĩrĩtwo atĩa definition ya kĩhiko rĩ, kana ũrĩa niĩ ngoragwo ndibainĩte kĩhiko rĩ, nĩ ndĩraigua tarĩ kĩo ndĩ thĩinĩ wakĩo. Ta rĩu he mũtumia ũngĩkora atĩrĩrĩ, maikaragia na mũthuri na nĩwe mũtumia ũyũ nĩ arĩ mũtumia ũngĩ handũ. Nĩwanyita? Nĩ hena nyakĩambũri, nĩahikĩrĩirio. Nĩagĩire nyakĩambũri, nake nĩwe nyakĩambi. Ũguo nĩahikĩrĩirio haha kando. Na haha kando gaka rĩ, athukia rĩ gatiramũ affect haha hake. Tiga kwĩrwo nĩ atumia arĩa angĩ hĩu mũthiĩ. Mataro nĩ monanga. Mataro nĩ mo tondũ mũndũ agũtaraga na gwake, na ũbatiĩ gũthukia na gwaku. Ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũguo ndĩrerwo nĩ ma. Tondũ nĩ he mũndũ ũkaga akanjĩra, ĩ mũthuri ũcio anjĩkaga atĩa? Ona arama ici no arahũrĩte, anga aranũmire, anga aranjinire nakĩ, araoire kahiũ arakekĩra mwaki, aroka aranjina nako gũkũ ciero. Okay. Na umire kũ? No kuo ndĩraikara tondũ rĩu rĩ, niĩ ndĩmwendete. Ndathikĩrĩria? Korwo ngĩnoga ũguo counseling. Ndĩmwendete mũno, nĩ ithe wa ciana ciakwa. Niĩ nĩnjũĩ ndingĩona mũndũ ũngĩ witũ, niĩ ndĩkorwo ndĩ orphan. Arabu nginya ndiathomire, no ndikorwo na wĩra, nĩwe ũtũheaga gĩa kũrĩa. Na tũtamaga na tũimaga. Ndingĩmũigĩra kĩgenyo, atũteithagia biũ. Ndathikĩrĩirie ũguo Grace Destiny. Rĩu ũkwenda atĩa? Ũhonie ironda tũthiĩ na mbere ĩ sawa. Okay. Gĩkwĩra ume. Wa mbere ndamba ndagũthukia rĩraigua emotionally ndũrĩ ho. Tũngĩkũruta hau tũkũige harĩa nja, ona gũkua mbere ironda ici ikũragĩte. Ndĩreciria mũrori witũ nĩ aigua bata gũkorwo na counselor, kũigua bata counselor arĩa makindĩrĩku. Of course. Na nĩkĩo rĩngĩ nĩ bata kũ advocate counselor arĩa mena ũigĩrĩrĩki tondũ nĩ makoragwo na part nene mũno mara play. Ta njĩra mũndũ ta ũcio ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki Grace ũmwĩre ehera uma. Nĩ gũthiĩ na nĩ woka we nĩ ũka blame tondũ akumagara akore atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa mũtumia ũcio arakwĩra hĩndĩ akũhe karũgano kau gothe. Hatarĩ mũndũrũme ũyũ gũtirĩ niĩ. Nĩguo ndingĩhota gũtũra atarĩ ho. Nĩwanyita? We nawe ũmwĩre ume athiĩ, wamũtũma gĩkuũ-inĩ nĩkĩ? Tondũ auma harĩa nja gũthiĩ eyage, emene, anyue ambĩa. Tũthike. Na no korwo gũkũ nĩ angĩikaranga ĩ, tondũ no ũkĩmũteithie, rĩu tũteithagia mũndũ rĩrĩ. Wenda gũikara o kũu, ĩ ikara ũũ. Nĩkĩ ũrekĩte nĩgetha ũtemangwo? Ĩ niĩ arokire acereirwo, anjia kũnjia ndĩmũhiũhĩrĩrie gĩtige mũcang'ang'a. Akorwo kũu nĩkuo ũrenda gũikara, nyiha. Hiũhia irio. Nĩ wona ũguo arenda? Ĩka guo. Nĩgetha rĩrĩ, tondũ at the end of the day rĩ, waga gwĩka ũguo arenda, nĩwe ũraumia. Na ona waumia ndũngĩthiĩ kũndũ. Ndũgĩke ũguo arenda wĩtũrĩre na thayũ. Rĩu ngũtaraga kũringana na emotions, ability yaku ya kũhandle maũndũ. Nĩwanyita? Tondũ niĩ ndingĩkwĩra ume gwaku. Niĩ ona ũngĩgoka gwakwa nginya ũguo wĩ confident, ũhendete ngũragia ũreciria atĩa, tondũ counselor ti wa gũkũmĩkĩra decision, tũkũngaidaga bara-inĩ ĩrĩa ũratũtwara, tũgakwĩra ĩhĩ haha hena tũrima, haha hena kahinga. Koguo in short, mũndũ abatiĩ kũrekwo ũhoti wake wa na thĩinĩ ũmũtuĩre matua. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, we wĩ mũtumia ũrorũra na nja, ũguo nĩguo ũgũkenetie, ũiguĩte ũguo nĩguo wega, ningĩ gũtara ũndũ ũmwe, angĩkorwo ndũngĩhota kuma nja, kĩhithe biũ ndũkananyitwo, amu harĩa ũkanyitĩrwo ũgakĩrwo ngĩti-inĩ akorwo ĩmũgurarĩrie, ndũkaingatwo buru, no nĩ ũkagĩa na gĩconoko na rĩngĩ wage gũkena. Tũkĩrĩkia ndĩreo mataro mega mũno nĩ Regina Karanja, ngũgeithie, nĩ akwendete mũno. Esther Wangũi Mwangi, good morning, asanti. Ngugi wa Mũrico mwenyewe arauga twĩ